Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana harĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, mwĩhoko wa ciana cia Ngai na ũrĩa gũtarĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhanĩka ũtũtunye mwĩhoko, twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka Ngai na kũmũcũthĩrĩria, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa matũrigicĩire nĩgetha mwĩhoko witũ ndũgatuĩke wa gũtoma kana ũtuĩke wa gũtĩra. Gũtoma kĩarĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa tene gĩa gũtĩra, kana rĩrĩa wetereire ũndũ, ũndũ ũcio ũkaga kũhinga nĩ ũngerirwo ũhoro waku nĩ watoma. Ngai angĩrotũteithia. Nĩ tũrorete ũhoro wa mahinda na ira nĩ tũronire okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ĩhĩngĩcaga andũ a Ngai nĩ ũhoro wĩgiĩ timing. Arutwo maroria mwathani rĩu rĩ nĩ woka na wathiĩ wauga atĩa? Twakorwo twĩ na mĩaka 3 nĩ tuonete ũgĩka maũndũ matarĩ monwo mũhuro wa riũa, kwanja we nĩ ũratembete kinya maĩ-inĩ, we nĩ ũrakũmire rũhuho ona makũmbĩ, rĩu ũrauga nĩ ũgũthiĩ atĩa? Na makĩmũria rĩu mwathani, maya nĩmo mahinda marĩa ũgũcokeria Isiraeli ũthamaki wao. No akĩmera ti ũhoro wa andũ kũmenya ũhoro wa mahinda kana mathaa marĩa Ngai atuĩte nĩ ũndũ wake we mwene. Akĩmera ũrĩa ngwĩka nĩ ngũmũhe hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, nĩgetha mahinda, mathaa, imera, ciathĩ iria ciothe mũrĩhĩtũkagĩra mũkagĩa na hinya. Nĩ mũrĩgĩa na hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu. Nĩkĩo my brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ tũrĩhĩtũkagĩra na tũkoragia kĩũria kĩu until when, kinya rĩ mwathani, kinya rĩ. Ngai no age gũtũcokeria kiugo gĩa kinya, kĩũria gĩa kinya rĩ, no nĩ atũheaga grace, nĩ atũheaga ũtugi wa Roho wake Mũtheru ũrĩa ũtũmaga tũhĩtũkĩre maũndũ maritũ, imera nditũ, maũndũ andũ makarigwo mũndũ ũcio aracabaithire atĩa, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Daudi aigire ũhoro wĩgiĩ mathaa kana ũhoro wĩgiĩ mahinda. Ngũthoma Thaburi 31, ciugo cia Daudi arauga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa 14. Psalms 31 kuma mũraini wa 14, Daudi arauga atĩrĩrĩ, no niĩ nĩwe ndĩhokete, we Jehova ngoiga atĩrĩ, we nĩwe Ngai wakwa. Mahinda makwa marĩ moko-inĩ maku, ndeithũra kuma kũrĩ thũ ciakwa na kuma kũrĩ arĩa mathingataga. Tũma ũthiũ waku warĩre ndungata yaku, honokia nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga. Daudi nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ acũthĩrĩirie Ngai amwĩkĩre. Ũyũ nĩ mwanake waitĩrĩirio maguta atuĩke mũthamaki, no handũ ha gũtuĩka mũthamaki ekorire akĩnyarirwo nĩ mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo wetagwo Saũlũ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 13 Daudi ndararaga kwao, araraga ndungata, araraga ihinga-inĩ, araraga na kũu werũ-inĩ, ngurunga-inĩ, akĩhitha ndakoragwo nĩ Saũlũ. Nĩ angĩekinyire handũ eũrie kĩũria kĩu twĩyũragia niĩ na niĩ, mwathani nĩ kinya rĩ? Ngũtũra nguĩte thirĩ ũyũ kinya rĩ? Ngũtũra na thĩna ũyũ nginya rĩ? Ngũtũra njũkagĩrĩrwo, njambagio ona kana njonorithagio kinya rĩ? Kĩu nĩ kĩũria ũngĩũria. Daudi nĩ akinyĩte handũ akeyũria kĩũria kĩu maita maingĩ. Nĩkĩo haha arera Ngai, nowe ndĩhokete we Jehova, ngoiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai wakwa. Mwĩhoko wake, gũcũthĩrĩria gwake, kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩarĩ kũrĩ Ngai. Gĩcoka akĩmwĩra, mahinda makwa marĩ moko-inĩ maku, mahinda marĩa ngatuĩka mũthamaki, mahinda marĩa ngũnyarirwo nĩ Saũlũ, mahinda marĩa ngũhĩtũkĩra thĩna-inĩ ũyũ, mahinda marĩa ngũrũa na thũ ĩno, mahinda marĩa ndĩrahĩtũkĩra kĩhinda gĩkĩ, gĩciconi gĩkĩ ndĩrahĩtũkĩra, mahinda makwa marĩ moko-inĩ maku, ũrĩa ndakũhoya ndeithũra kuma kũrĩ thũ ciakwa. Ũguo nĩguo Daudi arera Ngai, mahinda makwa me moko-inĩ maku Mũrungu, ndeithũra kuma kũrĩ thũ ciakwa. Akera Ngai amũhonokie, tũma ũthiũ waku warĩre ndungata yaku, honokia nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa ũtathiraga. Arera Ngai amũhonokie, amũhe grace kana amũhe ũtugi wa kũhĩtũkĩra gĩcizoni kĩu ahĩtũkagĩra. Ngai amũhonokie kuma kũrĩ andũ arĩa mamũthingataga, andũ arĩa mendaga kuona akĩgwa na akĩhotwo. Daudi ararĩra Ngai akamwĩra honokia kuma kũrĩ o, mahinda makwa me moko-inĩ maku. Mwathani, ndĩrenda kwĩyũria ũndũ ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ, ndĩrenda kwĩyũria ruo rũrũ rũgũthiĩ nginya rĩ, ndĩrenda kwĩyũria rũmena rũrũ rũgũthiĩ nginya rĩ, ndĩrenda kwĩyũria season ĩno ĩgũthiĩ nginya rĩ. Ũrĩa ndakũhoya rĩ, honokia kuma kũrĩ thũ ciakwa. Nĩguo Daudi arera Ngai. Ndiũĩ nĩ thũ irĩkũ iragũthingata mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrarũa namo, ndiũĩ nĩ mĩkuru ĩrĩkũ na mĩambato ũrambatĩrĩra, no ĩra Mwathani, mahinda makwa me moko-inĩ maku Jehova, ndeithũra kuma kũrĩ thũ ciakwa, ndeithia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra, he grace ya gũthiĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na nyone ũhotani waku igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Wĩhoke Ngai na ũneane mahinda maku moko-inĩ make. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ perfect timing, mathaa make nĩ magĩrĩru. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania oro rĩngĩ tũneanage mahinda maitũ moko-inĩ maku Mwathani. No twende kũmenya mahinda mangĩhanĩka rĩ, kana maũndũ marĩa tũtanyaga mangĩhanĩka rĩ, tũteithie gũkwĩhoka thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra. Tuonage ũhotani waku Mwathani, tuonage ũgĩtũhonokia kuma kũrĩ thũ citũ, tuonage ũgĩtũrũĩrĩra, tuone ũgĩtũkuithia mĩrigo, na tuone ũhotani waku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ gwĩkĩra thimũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa message ciaku icio ũrandũmĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo angĩkorwo nĩ yakũrathima. Rathimwo nĩ Ngai, tindia thayũ. Nĩ ndacokia ngatho na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you.